Hĩndĩ ciothe tondũ nĩ ngĩthiaga marketing, rĩrĩa ndathiĩ kuga ndĩrenda wĩra, nyambaga kũrio nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩrenda. Ndauga nĩ wa kũhaka rangi ngerwo nĩ ndĩrathaka tondũ andũ aingĩ mati expectaga atumia nĩ makũruta mawĩra ta macio. Mũndũ wothe ũretigĩra biacara nĩ ũndũ wa challenge iria ciĩho, no ndĩmwĩre atĩ gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges, na no nginya ũ face challenges nĩgetha ũcieherie nĩgetha ũkinye harĩa ũtanyĩte. Ũrĩa tũreka tũrenda gũthondeka indo ici citũ na wagĩrĩru mũnene mũno na cikorwo nĩ cia raithi. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa ikereka ria mbere ria tabarira ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Umuthi ngwenda twarĩrĩrie ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere tũgĩthakaria mawĩikaro maitũ tondũ nĩ njũĩ oro mũndũ nĩendaga kĩndũ gĩthaka na akagucĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩthaka. Kwĩna andũ arĩa mathondekaga marangi marĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩra, acio nĩo tũgũtũngana mũthenya ũmũthĩ tũmenye mekaga atĩa na ningĩ tũmenye mũno makĩria na tũthiĩ na mbere tũgĩthakaria ithuĩ enyewe. Thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjaria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Ũngĩenda kwarania na niĩ ũgũthiĩ Ngũgĩ wa Karanja MC Facebook, kũrokia ni nani na nĩngũcokia ngatho. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Cia ũhoro wa ũgemu no nĩ mũgũkorwo ngĩarĩrĩria mũno, no ndĩna mũgeni ũgũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria ũrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa rangi na tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkinyũkia makinya macio mothe. Ngwenda ũgeithie mũrori wakwa ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku na ningĩ no wega akĩmenya kũrĩa ũkĩrutaga wĩra. Thengiũ Ngũgĩ, marĩtwa makwa nĩ Martha Waititũ wa Compassionate Paints, athondeki a marangi a marangi mothe marĩa tũhũthagĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Thengiũ mwĩroreri. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũndũ oro wothe ũkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kĩhumo kĩaguo na nĩ njũĩ he ũrĩa weciririe gũka na rĩciria kwambĩrĩria gũkorwo ũgĩthondeka marangi. Hihi ũndũ ũyũ wakunũkire nakũ? Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona thĩna wa andũ no nginya tũgeciria, ũguo nĩguo biacara ĩciaragwo. Koguo nĩ ndonire andũ nĩ marabatara rangi tondũ andũ nĩ makaga na makarigwo kũrĩa mekũruta rangi, kana hihi matua gwetha rangi makaga, kana makaga rangi mwega. Ũguo nĩguo ndeciririe gũthondeka rangi. Ũndũ ũmwe watũgucĩrĩria maitho maitũ nĩ kuona atĩ mũtumia arikĩte kĩharo kĩrĩa kĩũĩkaine gũkorwo kĩna arũme aingĩ na akahota atĩ kũingĩra no ahote gwĩka maũndũ manene mũno. Rĩrĩa atumia aingĩ mahurũkĩte mũciĩ makaiga ĩhĩ wĩra wakwa nĩ ũreri na wĩra wakwa nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tondũ atumia maratwĩrorera rĩ, nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kũingĩra wonjoria-inĩ wa marangi ona mũno ta mũtumia? Nĩ wega gwĩciria ũrĩa andũ arĩa angĩ mateciragia Ngũgĩ, tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ nĩ atĩ niĩ ndĩ mũtumia, ndona mũtumia nĩ ahingũrĩte salon nayo nĩ na niĩ ngũthiĩ ndĩmĩhingũre, kana thiĩ ngendie nguo o ũrĩa atumia arĩa angĩ marendia. Na rĩu ũkona kwĩna competition nene mũno thĩinĩ wa mawĩra, na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga gũtirĩ mawĩra, tondũ wathiĩ wahingũra nduka ĩyo ya nguo ũgũkora andũ aingĩ mena nguo, koguo wahingũra kiumia kĩmwe igĩrĩ ũkona ndũragũrĩrwo, ũkaigua gũte mwĩhoko. No ũngĩciria ũndũ ũngĩ ũrĩa andũ arĩa angĩ matareka nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Na niĩ ndĩ mũtumia nĩ ndeciririe kũruta wĩra ũrĩa ũroneka ta wĩ mũritũ mũno kana ũrĩa ũtangĩhotekeka nĩ atumia tondũ ũrutagwo nĩ arũme. Na no nyende kwĩra atumia marute magũrũ ngũnia, tũrute wĩra ũrĩa ũtararutwo nĩ andũ othe, na nĩgetha tuone ũboco witũ wa o mũthenya. Nĩ wega mũno nĩ njũĩ tũra gũgĩtuĩka atĩ what a man can do a woman can do better. Ngwĩciria we nĩ ũrathiĩ na mbere gũgĩtuonia atĩ no ũtuĩke wa kũhoteteka. No nĩ wega ngũria atĩrĩrĩ, hihi thutha wa gwĩciria rĩciria rĩa kwambĩrĩria kambuni ĩno yaku rĩ, hihi nĩ training wathire nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa marangi makorwo magĩtukania nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkũrithio na biacara yaku? Thengiũ mũno Ngũgĩ. Ũngĩenda ũndũ no nginya ũmenye. Koguo nĩ ndathire kũrĩa marangi mathondekagwo, ngĩona ũrĩa mathondekagwo, ngĩgeria kũmenya tondũ no nginya ningĩ ũmenye ũndũ ũrĩa ũrenda kũingĩra thĩinĩ waguo ũrĩa ũhiana. Koguo nĩ ngoretwo ngĩthiĩ ngamenya ũrĩa rangi ũthondekagwo kambuni-inĩ iria nene mũno, tondũ ũngĩcera kũndũ ndũngĩgirio kuona ũrĩa ũrenda kuona. Koguo niĩ ngĩthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ngĩmenyaga ũrĩa ndĩrenda. Koguo nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kambuni-inĩ tofauti na ngona ũrĩa marangi mathondekagwo na ngĩciria kwanjĩrĩria onokorwo no kahora kahora. Nĩ ngwenda tũtarĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi raw material iria ũkoragwo ũkĩhota gũkorwo ũgĩthondeka nacio marangi rĩ, hihi nĩ ta irĩkũ, na hihi ona korwo wahota gũtũtarĩria kũrĩa ciumaga nĩ wega. Raw material iria tũhũthagĩra nĩ chemicals Nĩ nyingĩ mũno iyo na ingĩanjia gũcitarĩria haha mũndũ no age gũcimenya, no nĩ chemicals citukanagio na process nĩ atĩ ũgwĩkĩra chemical icio harĩ ũrĩa cibuatanaga ũrĩa cigũtukanio cigekĩrwo thĩinĩ wa mixer. Nĩ kũrĩ mũtũngi ũrĩa twĩkĩraga nĩgetha cigatukana, tondũ rangi nĩgetha ũtuĩke rangi harĩ ũrĩa wanjagĩrĩria gũthondekwo. Koguo hena materials icio twĩkĩraga chemicals, nĩ hakoragwo na indo twĩtaga whitings, nĩ ta powder ya white, nĩ kũrĩ chemicals ingĩ cia maĩ, ingĩ ciĩtagwo turpentine, indo ta icio. Rĩu icio nĩ ũritũ mũno kwĩra mũndũ tondũ no age kũmenya, no chemicals icio nĩ itukanagio cigacoka igatukanio na maĩ na nĩgetha cikauma rangi. Na tũhũthagĩra macini ya thitima, na macini ĩno nĩ ya jua kali, tũmĩthondekeire o gũkũ tondũ nĩ cuma tũnyitithanĩtie na mĩtũngi ĩyo, na tũgacoka tũgekĩra motors nĩ ũndũ wa mixing. Material icio tũcigũraga Nairobi tondũ Kenya thikũ ici gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona, na kwĩna kambuni nyingĩ Nairobi cia chemicals, kũu nĩkuo tũcigĩraga. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũguo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũtarĩria mũndũ wothe ũrenda ũgĩ nĩ kũmatha ũmathaga na akaũmenya. Rĩmwe rĩngĩ mwĩrori no aremwo gũkorwo akĩrikĩra thĩinĩ wa maũndũ macio. No nĩ ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ tũkorwo tũkĩyũria hihi thutha wa gũthondeka indo icio mũkorwo mũgĩthondeka rĩ, mũthondekaga marangi mĩthemba ĩrĩkũ nĩgetha ona mũrori wakwa akorwo akĩmenya atĩ ici nĩcio indo iria mũgũkorwo mũgĩthondeka? Mũndũ wanahaka rangi kana mũndũ ũrenda kũhaka rangi, ũndũ wa mbere no nginya ũmenye ũrenda kĩ, na wamenya kĩrĩa ũrenda no nginya ũmenye ũrĩa marangi maya mahakagwo kana kwambagĩrĩria kũ. Rĩu ithuĩ nĩ tũthondekaga rangi wa maĩ wĩtagwo water based paint, tondũ hĩndĩ ciothe ũkĩhaka rangi no nginya wambĩrĩrie na rangi wa maĩ, tondũ ũcio nĩguo ũnyitagĩrĩra rangi ũcio ũngĩ. Koguo nĩ tũthondekaga rangi water based, nĩguo twĩtaga undercoat, andũ aingĩ mamĩũĩta undercoat, na nĩ tũthondekaga ona rangi wa maguta, na nĩ kũrĩ rangi ũngĩ wĩtagwo silk veneer. Thikũ ici nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mena allergies nyingĩ cia marangi ma maguta, rangi wa maguta ndũrahũthĩrwo mũno, na tondũ nĩ ũikaraga mũno ũngĩkoma, nĩ kũrĩ na technology rĩu ĩrĩa yũkĩte. Kwĩna rangi ũrĩa wahaka ũmũthĩ nĩ ũkũrara nyũmba ĩyo na ndũkũigua ũkĩnunga na nĩ ũkũma o narua. Koguo macio nĩmo maũndũ marangi marĩa tũthondekaga. At the same time kwĩ marangi mĩthemba ta ĩtatũ ũguo, no nĩ ngũgweta ĩrĩ. Kwĩna rangi ũkoragwo wa economy, na rangi ũcio wa economy nĩguo ta rĩu tũthondekaga tondũ nĩ tũrenda o mũndũ ahote kũgũra rangi ũcio. Koguo nĩ rangi affordable kwĩ everybody, although ti atĩ tondũ nĩ affordable ti quality, nĩ quality njega na nĩ o mũndũ o wothe no ahote kũũhũthĩra na no ahote kũũgũra. Na nĩ kũrĩ premier. Premier naguo nĩ rangi wa goro ona gũtuĩka naguo no mwega, but rĩu ũcio naguo nĩ wa kiwango kĩingĩ. No ithuĩ twendaga gũthondeka indo very affordable nĩgetha o mũndũ ahote gũkorwo akĩhũthĩra rangi. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩ nĩ mũkorwo mũgĩthondeka makara ngũrani ngũrani kũringana na hihi na ũrĩa mũgũri arenda gũkorwo akĩgũra. Nĩ wega mũno, hau nĩ ngũriganĩirwo. Hĩndĩ ciothe ũkĩhaka rangi, tene twahakaga rangi wa white thĩinĩ wa nyũmba kana cream, no thikũ ici ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũthaka na andũ nĩ mathiĩte na mbere kũmenya harĩa ũraikara nĩ ũrenda waingĩra ũkona he hathaka, nĩ tũthondekaga marangi ma marangi mothe, rangi wa kala ciothe. Koguo gũtirĩ rangi tũtathondekaga, any colour mũndũ arenda nĩ tũthondekaga. Koguo nĩ kũrĩ blue, orange, luminous, tondũ thikũ ici nyũmba ciothe ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora riko rĩna colour ya pink, sitting room ĩna blue, dining room ĩna luminous. Koguo tũthondekaga all the colours. Nĩ njũĩ ta mũtumia mwonjoria nĩ njũĩ kwĩna itanya rĩrĩa warĩ narĩo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ waruta marangi megũkorwo makĩendeka mũno nĩ agũri arĩa marakorwo makĩgũra. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ kau ka mwanya kĩgiĩ marangi maku rĩngĩ no ũkange thĩinĩ wa marangi-inĩ marĩa mangĩ? Ũndũ ũmwe nĩ atĩ kwĩ nyũmba ũngĩthiĩ ngũgĩ onawe wanathiĩ ũgakora nyũmba nĩ ĩhakĩtwo rangi, no rangi ũcio nĩ ũnũkĩte wothe tondũ ndũrĩ na quality. Na hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũraruta biacara kana mũndũ wothe angĩka biacara nĩ wega kũrora quality ya kĩndũ kĩrĩa ũrathondeka, na hau nĩho andũ aingĩ moragĩra tondũ ũkũgũra rangi tu tondũ nĩ wawona, no wathiĩ kũũhaka ũgakora rangi ũcio ndũnakũhe kĩrĩa we ũkwendaga. Koguo quality thĩinĩ wa kambuni itũ nĩ very very important. Nĩ tũroraga mũno ũhoro wa quality. Na wetia kala ĩrĩa wetia, kala ĩrĩa tũgũkũhe ĩyo ĩgũtũra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nginya hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩyo ũkenda gũcenjia. Tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩhaka kala ĩno ya rangi yaikaikara mĩeri ĩigana ũna ĩkacenjia rangi ĩgatuĩka rangi ũngĩ. So ũndũ ũcio nĩ ũndũ onani wathumbũraga mũno ndona kala thĩinĩ wa nyũmba. Actually ũndũ ũcio nĩ ũmwe watũmire onani nyende gũthondeka rangi nĩgetha ndenderia mũndũ rangi, rangi ũcio ũgaikara nginya rĩrĩa ũkanogia mũndũ ũcio. So ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũroraga mũno thĩinĩ wa kambuni itũ. Thutha wa gũkorwo mũgĩthondeka marangi macio mothe tũrathiĩ tũikũrũkĩte hihi marangi macio mũkorwo mũkĩmapack nĩ ithaa kiro cigana atĩa nĩgetha mũrori kana akorwo ũkĩmenya mũndũ wothe no akorwo akĩona marangi macio, na korwo hota gũtũtarĩria nginya ona mathogora macio rĩ, no twende kũnyitithania cio ciothe tũmenye. Tũpakaga marangi maitũ na buckets, bucket ya 4 liters na ya 20 liters. Mostly icio nĩcio ipakagwo tondũ nĩ hinya mũno mũndũ kũgũra rangi wa thĩ wa lita 4 anyway, onokorwo nĩ handũ hanini ũrahaka. Koguo tũkoragwo na 4 liters na 20 liters. Na mathogora maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Hihi nĩ ngwenda tũtarĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gĩa gũthiĩ na mbere gũkorwo na ũkĩendia ũhoro wa marangi. Andũ arĩa makorwo makĩmũgũrĩra marangi maya rĩ, nĩa nĩgetha na mwĩroreri akorwo akĩmenya kana hihi nĩ ũmwe wa arĩa mangĩmũgũrĩra rangi? Andũ arĩa magũraga rangi nĩ andũ arĩa maraka mĩciĩ, tondũ hĩndĩ ciothe nyũmba ĩtahakĩtwo rangi ndĩrĩkĩte, na ũcio nĩguo ũthaka wa nyũmba. Andũ arĩa angĩ matũgũragĩra marangi nĩ macukuru, tondũ irathi ciakwo no nginya ihakwo rangi, wabici cia macukuru no nginya ihakwo rangi. Andũ arĩa angĩ ningĩ magũraga rangi nĩ mathibitarĩ na colleges. Reke tuge handũ hothe harenda kũhakwo rangi nĩ twendagia rangi. Ona kĩrĩa kĩu kĩrenda kĩa nĩgetha mwĩrori witũ akorwo akĩmenya na akorwo akĩhota kũmenya ũrĩa mũkorwo mũkĩruta wĩra, no akorwo agĩtũtarĩria atĩ marangi marĩa makorwo makĩhakwo Nakuru County nĩ inyuĩ mũkorwo mũkĩheana marangi macio mothe. No nĩ wega mwĩrori ũratũre Mombatha, mwĩrori ũratũre Nakuru, mwĩrori ũratũra Nairobi, hihi thoko yanyu ĩ thĩinĩ wa Nakuru kana nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩnyagarũrũka kũndũ ngũrani ngũrani nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo makĩoya indo cianyu? Product itũ twendagia mbere no nginya wambe ũhunjie mũciĩ Jerusalem, koguo kũndũ kũrĩa market itũ yambĩrĩirie nĩ Nakuru, na rĩu nĩ tũthiaga kũndũ guothe kwendia rangi, gũtirĩ kũndũ tũtangĩthi. Nairobi nĩ tũgũtwara rangi wendekana, Kitale nĩ tũgũtwara rangi, Gongu nĩ tũgũtwara rangi, kila handũ thĩinĩ wa county, wa all the counties cia Kenya rangi witũ nĩ ũthiaga. Nĩ wega tũthiĩ thĩinĩ wa ikinya rĩngĩ nĩ tondũ ta mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ megiĩ rangi na tũrakena mũno tondũ wa wĩra ũrĩa mũrathiĩ na mbere gũkorwo mũkĩruta, hihi nĩ mistake ĩrĩkũ wonaga ithuĩ a Kenya tũkoragwo tũgĩka hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũgĩtua matua ma kũgũra marangi marĩa tũrakorwo tũgĩbatara? Nĩndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno makwĩroreire, angĩ nĩ nyũmba maraka na angĩ mena itanya rĩa gũkorwo hihi makoretwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Nĩ mistake ĩrĩkũ ũkoragwo wona tũgĩka hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa gwaka nyũmba citũ rangi? Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũraka nyũmba yaku ũrenda nyũmba ũgũtũra ĩgũkenagia, na koguo mwĩroreri wakwa hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrenda rangi ndũgathiĩ tu kũgũra rangi, thiĩ ũmenye rangi ũcio ũragũra ũrĩa ũhiana, rangi ũcio ũthondekeirwo kũ, quality ya rangi ũcio nĩ ĩrĩkũ, tondũ nĩ ũru mũno wake nyũmba thaka ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ ũcoke ũgũre rangi ũgacoka ũnũke ta ũrĩa ngugĩte hau kabere. Koguo nĩ wega kũmenya rangi kũrĩa ũrauma, nĩ wega kũmenya quality, na nĩ wega kũmenya indo iria irathondeka rangi ũcio. Ũndũ ũngĩ Ngũgĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twagĩire na andũ a biacara aingĩ mũno, na andũ aya a biacara makoragwo andũ a briefcase. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ twĩ gũkũ Compassionate Paints, nĩ ũrona harĩa rangi ũcio ũrathondekerwo. Niĩ nĩ ngũka rĩngĩ, mũndũ ũngĩ nĩ egũka na ti rangi athondekaga, koguo aheo order egũthiĩ o gũtukania kĩrĩa arĩtukania. Noguo nĩguo Kenyans mahenagio, makenderio indo iria citarĩ standard, na andũ nĩ marakorwo mena thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ũgũte mbeca nyingĩ mũno, tondũ wahaka rangi ũcio ũnũke na wiki igĩrĩ ĩgagũ force kũruta rangi ũcio wothe ningĩ ũhake ũngĩ, nayo nĩ hathara nyingĩ mũno. Inyuĩ hihi nĩ mũkoragwo mwĩna kanya gũkorwo mũgĩtrain andũ? Na hena kĩndũ ndĩrorio nĩ mũndũ wĩtagwo Wangũi kuma mwena wa Kĩnangũbũ akanjũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũkoragwo mwĩna kanya gũkorwo mũgĩtrain andũ arĩa marahaka rangi, ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhaka rangi, na hihi ona kũmahe tips cia gũkorwo makĩruta wĩra ũcio? Ũguo nĩ twĩkaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathondeka product yaku ũkĩmĩruta thĩinĩ wa factory ũkĩmĩtwara market-inĩ, no nginya ũgatuĩka sure atĩ product ĩyo ĩkũhũthĩrwo ũrĩa wĩrĩte andũ. Koguo nĩ tũkoragwo na ihinda rĩa gũtrain andũ arĩa marenda gũkorwo painters, though nĩ tũkĩrĩ andũ aitũ arĩa tũkoragwo nao, no nĩ once in a while nĩ tũtrainaga andũ arĩa mendaga gũtuĩka painters nĩgetha mamenye ũrĩa painting ĩkagwo, tondũ one ona no ũneane product njega ĩthiĩ ĩhũthĩrwo ũru. Koguo andũ aya nĩ marabatara training nĩgetha magĩthiĩ kũhũthĩra rangi ũcio makahũthĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrenda kũnengera kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũkĩrora mwĩrori mũno na mũkiria ũkorwo ũkĩmũtara ũhoro wĩgiĩ hihi ũrĩa wĩna itanya rĩa gũkorwo akĩgũra rangi na hihi wĩna itanya rĩa gũkorwo agĩbanga nyũmba yake ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana, ta mũtare nĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora hĩndĩ ĩrĩa aragũra rangi na nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra? Nĩ wega ũndũ wa mbere kũ seek advice kuma kũrĩ andũ arĩa moĩ, tondũ tũtiũĩ maũndũ mothe Ngugi. Koguo nĩ wega kũmenya ũrenda kũhaka rangi, ũkũhaka rangi ũrĩkũ, ũkwambĩrĩria na rangi ũrĩkũ, ũgwĩkĩra kara irĩkũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũmenye maũndũ macio mothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega kũmenya marangi marĩa ũrahaka marauma kũ, quality yamo ĩhiana atĩa. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa very important. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa ũrahe wĩra akorwo mũndũ ũramenya wĩra ũcio. Na ta ithuĩ nĩ tuoyaga contract ona ya kũhaka rangi, no ũkorwo wakĩte nyũmba na nĩ wagĩte mũhaki wa rangi kana nĩ ũretha mũndũ wa kũhaka rangi, ithuĩ nĩ tũheanaga advice na tũkaruta wĩra ũcio wa kũhaka rangi. Kamũico na sekendi 53 tũkũrĩkĩrĩria tondũ ndĩramenya kwĩna atumia marakwĩrorera, hihi nĩ challenges iria ũtũnganaga nacio ta mũtumia mwonjoria hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa industry ĩno ĩna arũme aingĩ kahinda-inĩ ta gaka? Hĩndĩ ciothe mũtumia nĩ onekaga tarĩ weak kana ta atarĩ na hinya, na he mawĩra mamuonagwo ta atangĩruta. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ona ũkorete mũtumia mwenzako ũkĩmũhoya wĩra, nĩ ekwamba kũrora one kana nĩwe ũrenda kũruta wĩra ũcio. Na hĩndĩ ciothe tondũ nĩ ngĩthiaga marketing, rĩrĩa ndathiĩ kuga ndĩrenda wĩra, nyambaga kũrio nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩrenda. Ndauga nĩ wa kũhaka rangi ngerwo nĩ ndĩrathaka, tondũ andũ aingĩ mati expectaga atumia nĩ makũruta mawĩra ta macio. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ tũtuĩkĩte acceptable even in the society, onokorwo kwĩ challenges icio once in a while nĩ ũgũthiĩ ũkona ta ũtaretĩkĩrĩka, no nĩ andũ nĩ marathiĩ makĩmenyaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩruta wĩra. Ningĩ tondũ andũ nĩ marona ta gũtarĩ mawĩra mũno, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ atumia twaingĩra thĩinĩ wa mawĩra marĩa matarutagwo nĩ atumia, nĩ twĩtĩkagĩrwo narua, tondũ ũndũ wa mbere atumia nĩ metĩkagio. Koguo challenges ciĩkuo, no rĩu ona maũndũ marĩa mega marĩ o kuo. Koguo no wega, no tũrathiĩ na mbere wega. Ndĩrenda kũnengera kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, na hihi mũndũ angĩenda kũmuona kana rĩngĩ mũtumia ũngĩenda motaro maku hihi angĩmũkinya na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ mũno mwĩrori wa Kameme TV. Ũndũ wa mbere nĩ ngugĩte ũhoro wa andũ gwĩtigĩra kũruta wĩra, na tiga gwĩtigĩra tu, kũruta wĩra o ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ta rĩu Naikuru Ngugi, ũngĩrora na ũngĩthiũrũrũka nĩ ũkuona mawĩra marĩa mekuo nĩ duplicated, yet twĩna maũndũ maingĩ tũngĩka. Koguo no njũrie atumia merutanĩrie na merute marute mawĩra marĩa maroneka ta mena hinya, na tweka ũguo nĩ tũgũkorwo twĩ mbere. Na mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra twĩ Naikuru, tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Teachers Estate, na kũu nĩ tũthondekaga rangi wa aina ciothe, nĩ tũhakaga rangi, nĩ tũtrainaga andũ na nĩ tũ-advisaga andũ ũhoro wa rangi, tondũ ũcio rĩu nĩguo wĩra witũ. Na mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra twĩ namba citũ cia thimũ nĩ 0722 943564. Namba citũ cia thimũ rĩngĩ nĩ 0722 943564. Ũkai tũhake rangi. Nĩ wega mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya. O toguo mwĩrori wakwa wakorwo ũkiuga atĩ what a man can do, a woman can do better, na ngwĩciria nĩguo wakĩrorera nĩ ma atĩ atumia nĩ maraingĩra thĩinĩ wa mawĩra na makaruta ta arũme na makamakĩrĩrĩria. Wĩ hau ingĩra thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũraruta na ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra. Twĩtĩkĩrie twamba twĩkĩrĩre hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.